Mũini Loise nĩaingĩrĩte nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akiumbũra maũndũ maritũ na oho akĩarĩrĩria ndeto ya kĩeha ĩgiĩ sister yake. Na oho Loise aka request followers na mafans ake makorwo makĩririkana family yake mahoya-inĩ, agĩkiuga her sister has been in hospital. Na oho Loise onake agakorwo akĩdedicate a special prayer to her family and her sister. Loise akĩhoya atĩ all shall be well, na sister yake nĩegũkorwo akĩigua wega. Na Loise shared the sad news agĩkiuga, tonight before you sleep, say a prayer for my sister in hospital. Nothing is impossible with God. Oh God, grant her complete recovery and help her to be restored to good health and vitality. Lord, many families are affected by the illness of their loved ones. Hear my plea and help them as you heal Wanjiku in the mighty name of Jesus. Loise akiumbũra atĩ her sister by the name Wanjiku is unwell and in hospital. Na so many fellow artists nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na Loise na family yake, na oho makĩendithĩria sister yake kũhona kwa naihenya makĩnyitĩrĩra Loise during these hard and difficult times. Garuya Junior wa mbere agĩkiuga woima amen. Brandon wa Karanja akiuga Penny gaitũ ũrohona wa mũciĩ wa Kenyarĩ, may God remember Penny and heal her. Ona nginya Makũmbĩ Pilot akiuga be healed Penny in Jesus name amen. DJ Smiles quick recovery. Mary Lincoln Penny quick recovery. Ona nginya Joyce Irungu akiuga get well my sister. MC Mũirũrĩ wa Komuthai, Ngai mũthemba ũrĩa mwega angĩrwo mũririkana. Na thutha wa Loise kuona ũrĩa so many friends ona nginya Kikuyu artists marakorera makĩyumĩria na kũnyitanĩra nake, arakorwo akĩhotwo mũno nĩ wendo ũyũ wao na gũkorwo akĩmandĩkĩra ndũmĩrĩri ya mwanya. Na oho kuumbũra further details ciĩgiĩ ndwari ya sister yake, akiuga it has even been 2 months now kuma rĩrĩa sister yake akorirwo akĩnyitwo nĩ ndwari na it is so painful kũrĩ no agakiuga all shall be well. Agĩkiuga thanks a lot dear ones for your prayers. I believe God hears and will answer our prayers. It has not been easy for almost 2 months now, seeing my sister and my friend in pain. Not easy at all. Keep on praying na msichoke baraka. Arĩ ndũmĩrĩri ya ngatho ya Loise kũrĩ everyone who has shown her support ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na tũkendithĩria sister yake kũhona kwa naihenya, na kũrĩ Loise na family yake tũkamendithĩria thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May God see them through. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.